Rĩrĩ ndereti ya kũgunĩka na ũtonga wa kũmenyerera rĩera thogora-inĩ ya carbon credit ĩrathiĩ na mbere. Rũrĩrĩ rwa ũkabi arĩa nĩ arĩithi matitigĩtwo na thutha. Gĩkundi kĩa arĩithi 3,000 kuma Shompore Magadi kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa amwe ya arĩa magunĩkĩte. Tuko na hii pesa tulipata saizi karibu 16 million, na hiyo 16 million milioni 7 ilienda kwa pande ya masomo na ingine ilienda mradi tofauti kama wakili na mambo singine. Makirutithania wĩra na gĩkundi kĩũmbe gĩa kũmenyerera marĩa maturigicĩirie. Mamwe ma maũndũ marĩa mabatie gwĩka nĩ hamwe na kũmenyerera kũrĩa marĩithagia na njĩra ya kũrũmĩrĩra mũbango na gũtigĩrĩra marĩ na nyeki hĩndĩ ciothe na macoke mahande mĩtĩ. Soil for the future. Tukifanya pamoja na wao tutaweza saidika kama community land, kwa sababu kuna vitu mingi kupitia ile pesa ambayo watatulipa baada ya sisi kufanya yale ambayo tumekubaliana tutafanya, kama mambo ya grazing pattern na vingine pandaji wa miti ambayo tunajua katika nchi hii ya Kenya tumekuwa tukizungumza. Tumeweka plans, tumetengeneza management grazing plans ambayo itasaidia kabisa kwa malisho na itasaidia pia kupanga mambo ya nyasi. Ikundi ingĩ cia arĩithi gũkũ Kajiado no irathiĩ na mbere gwĩkĩranĩra ngirimiti mũbango-inĩ ũyũ wa gũtheria rĩera wa carbon credit. Aikari gũkũ Kajiado makĩũrio kũhũthĩra ng'ũndũ ciao wega nĩguo magunĩke. Kuna umuhimu mingi ya kuwa katika kwa community land because benefits yenye inakuja under the community ni mingi kuliko kama wangekuwa wamekatakata mashamba zao. Leo tumeshuhudia hii community ya Shombole wakisign carbon credits, wakisign carbon credit agreements. Bũrũri wa Kenya ũrerĩkana ũrĩ na ũhoti wa gũthondeka rĩera rĩa carbon gĩcunjĩ kĩa 20% gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa gũkinya mwaka wa 2030. Ngwatanĩro ya ikundi kĩũmbe ĩrathĩgĩrĩria thũgũrĩ ĩno no ĩhote kũrehe ũtonga wa bilioni 45 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.